Makiri marĩmi a macani magwetire na mĩtũitũ rĩa mũthia rĩa bunge ya Seneti harĩ kũhĩtũkia mendekithia merũ mawatho wa macani marĩa muoroto wamo nĩ kũhatũra arĩmi kuma moko-inĩ ma tũrĩanĩme. This special sitting shall be consideration of the National Assembly amendments to the T-Bill Senate Bill number 36 of 2018. Bunge ya Seneti hetũkĩtie watho ũyũ thutha wa maseneta kuonekana kũnyita mbaru maseneta icigo iria irĩmaga macani makĩonekana gũthing'ĩrĩria aruna ao kũhĩtũkia makiuga kwaga gwĩka ũguo nĩ gũthingũra kĩronda kĩrĩa kĩronanĩtie dalili cia kũhona na gũcokia arĩmi makinya maingĩ na thutha. Mr. Speaker, sir, we all know the importance of foreign exchange. And therefore, once we ensure this crop is supported, our farmers are supported, our shilling will continue being stabilized, and therefore we need to support this crop. Today, as we speak, this year, the farmers got literally little to nothing for their tea. Not to talk about the miserable coffee farmers who have today given up and they are living in misery. Wona watho ũyũ wekĩrwo kĩrore nĩ President Uhuru Kenyatta, broka cia cai, agũri na atabarĩri a thoko cia cai bũrũri-inĩ magũtigwo na gĩbarũa gĩa gũtigĩrĩra arĩmi nĩ marĩhwo kĩyo kĩao rungu rwa thikũ 14 na ithĩ irĩbataraga kũrĩha gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana kĩa umithio wa macani kũrĩ arĩmi, mbeca iria ciatigara ikarĩhwo mũthia-inĩ wa mwaka wa kĩgĩna. The whole country, Mr. Speaker, have been waiting for a long time for this day, Mr. Speaker, when at least their voice can be heard. I wish to appeal to the Ministry of Agriculture, as they constitute the board, the T-board, that they must learn from history that the Coffee Board of Kenya, the Coffee Board of Kenya is the one that actually virtually killed coffee in this country. Ũũ nĩ kuga rũhonge rwa kũramata ũgũri na wendia wa cai KTDA rũtigũkorwo na mweke wa gũkinyĩra mabilioni ma mbeca cia macani kuona mbeca ici iria matagĩrwo ithĩ-inĩ. And I want to encourage my fellow senators that we must support this bill so that our farmers are happy. May it be a boon, may it be a golden opportunity, may it be a Christmas gift to our farmers all over in Kenya, Honorable Speaker. Ndũmĩrĩri-inĩ yake kũrĩ bunge ya Senate, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ agũthing'ĩrĩire maseneta mahatũkie mendekithia maya kũguna mũrĩmi. KTDA yambĩkĩte maciira kĩhĩri kũregana na mendekithia maya merũ. Itua rĩa mũthia rĩa bunge ĩno rĩihũrĩte mũrango wa gaceneni ka mwĩhoko kũrĩ arĩa maugaga matũire marĩagĩrwo rungu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.